oya moko makuna iguru ugathiririe Ngai ni undu wa gukuhe muoyo o ringi ugathiririe tu ni undu wa gutuma ukorwo ho gathiririe Ngai reke rurimi rwaku ugathiririe Ngai ugathiririe Ngai tu rumugathiririe tu ni gukuhe muoyo. Amen. About 5 or 6 months ago, David Thika Road opposite kwa jeshi kahawa barracks hau he mutumia murata wakwa ukoragwo na duka ya kwendia coffins. Coffin ni tigano na boxes. What menya hau he no tigano coffin tea box ado hatari hega na waigira coffin titakora muduga na ikio box no ume no coffin ndogiuma horo cio no wathira. And ngemuria tiriri ithanduku riro rendia atia kijira ngiri 25 iriri 30 iriri 35 iriri 40 iriri 80 iriri 100 inario riri 120 ngekira ngemuria na mathanduku maya ri mwakite na order tondu hari andu maondete ithanduku ria ngiri 100 akijira riri ni igure na riri ni igure na riri ya 70 ni igure riri mau no marihe ngemuria iriri ria 100 ni riao akijira mwene ari oguku bara mihango-ini ona ko hende hitoko gwethiete na Thika kana batete na Nairobi ona ake mwene ndari oi ati ni riake ona ndakauma ari oi tondu rikagurwo ni kamiti iri agatuma andu agwetha ithanduku koguo mwene ari oguku andu-ini akihanga undu ucio no amakirie muno kumenya ati no rikorwo riri iriku no rakira no wi mihango-ini tuwe no kahitukira hau ando he time ya gwethima indo iria inge nguo ni twegeragia no coffin ando aria maroraga no maugaga ai Sir James aya basi ndagitia nake doru ni hagia na bara ya tiriri ai Reverend Murithi ni mwana wewe niye ko ngithikana gorago ngithikana ni ngithikwo aya gereka tugitigana na andu acio tukiuga atiriri andu aria magatumwa kamiti nio magaguthurira even you yourself you'll never see your coffin na nyina muthuria kinjira mwene riri ari oguku andu-ini tukihingura Githima TV ngethie ho gwetha advert ngimuritha ndukurira ndatigire haha ria ngirigana riha kija ona wagethi ria ikarire ria thire ukimuri uguo mwene ni okire kiende kurira rio guku yani as you are standing here Jesus kuri andu abiacara magutanyite kuri andu marakuhoya uthie nigetha makorwo wira. That's the reason why woigua ndakura maita meri oya moko maku iguru ugathiririe Ngai ni kiheo kia muoyo. Do it again. Muoyo is a gift. Life is a gift. Life is a special gift. Yes. Don't be tired of thanking him. Thank him again and again and again. Sema asante na asante na asante.